Agio. Netwacokereria nä gä cunjä gä a gatatå na kä a må thia nä nditä må rano tå rathiä na mbere na gå teretanga tå rä na mwecimiwa James Gakuya twä na Njuguna wa Ruthi na Anthony Rebo na tå rathiä na mbere kå må rä ka maå ndå matiganä te mĩario ĩrĩa ĩrĩ gakwario nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee ĩkĩoneka gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrarakĩra atongoria matiganĩte na kũhiũhia ciande andũ makĩũria aratũmĩtwo nũ nĩgetha atwarĩrĩrie thĩinĩ wa mĩario yothe ĩkonania ũrũmwe gũkorwo ũkĩaga gatagatĩ ga bũrũri gatagatĩ ga atongoria arĩa marĩ kuo arĩa manakorwo marĩ gavana arĩa marĩ kuo me gavana a mbunge tũgwĩka atĩa na tũkĩmenyaga ũrĩa tũgwĩka mwecimiwa rĩ ngũka harĩwe Njuguna wa Ruthi ni tondu wa maundu ria ni ukurengereire niwe ngurengeire na gukurengeira riri pole na gukurengeira reke ngucokerie na ndagucokerie na atiriri gikuyu ni kiabangirwo tukumu haria tuma gikuyu ni kiabangirwo na gigitikira kubangwo na no wakibangire na mwetikire kubangwo na tukuma hau twabangirwo atia muto wa mbere ni atiriri Maina ingigayo uru ni cokagirwo uguo ni mugikuna ni witikio koguo ri tutingikinya tutigituka ati tondu twagwire tugiteretha ati tuguikarwo hau ndoro-ini ni thurwa tukuhura tuthonge tukorwo tukinyanite na bururi uruge kuri urathi na ni ndenda kwira andu aitu aria mathikiririo ndu umwe aria angi matikomaga makibanga na matibangagira mundu ungi niwe mungikuo mabangagira tondu wa mbere no mambaga kumenya ati ni hinde ria kukweliminate wambe weherere giti no menye umuthi tutirahura na tu nyumba yaku tukiuga ati ni turathi succession tuegete kia president ni tuiguthanirie ati ni hinda ria kuheana kindu gitagwo ruku mwena ungi thina ria twina guotha ici ri twambire kurwa ri twambiriria guthondeka atiriri ni ta kwina special project ihaririirio handu nikio turaruto abange kuinukana munene makiinuka nigetha project ihote guka kwendio tutikimenyete ne project ino ni iriku no menye gutire kindu kiuruta gutoye kia hinya irio turie ka tunywe kia hinya mahinda maginya macio ri nikio ndoragire andu ni maraira andu makaba kariganirwo ati turadi na society very well politically educated andu makoretwo makimenya rigu gutukira kuguo ri ndungikuma hurike boko merere utuguingira munanda kia hinya na okora o munanda kuingira yo iki gogo in short ndera kuga nigetha nyumba ya mumbi etige gutuika ati aria angi magithaganaga yo ndiri no ndu ire banga ikirite ki no nginya twambe tunina wirano thiini wa nyumba ya mumbi wirano ucio thire na no nginya andu metikire atiriri ati no muhaka gukorwo na mundu ugukorwo ati ni agukorwo akinyita manto tondu gutiri hindi gukorwo atongoria othe ni atongoria matongoria no nginya ukorwo na kiongo kiu ri ni andu macokire gucokania ndundu gucokania na atati aria mari kuo matari kuo muthe meja tondu ni rurire ru aria mekuo nao taguo na andu metagwo auria biashara taguo ona andu acio angi metagwo others manyitane morani atiriri what is our destiny no tukunengera mbokore no ithuĩ riu nigetha riri aria ri twakorwo turaria ki mugambo umwe tondu let me tell you twagwika uguo tugwikora oguo tuhurunjukanite kabogwaria tugaikia mahiga uri ungiaria tugaikia mahiga gutiri mundu urerege tukona akiuga wega twetereire tugakorwo tugithikiriria u ni wega twetherie tugakorwo tugithikiriria u thaici governors aria twina nginya gatagati ga bururi gutiri ti aingi ona ko ni kuri ndiui ti aingi maiguithanagia na atongoria aria mari nao muno makiria ambunge mubunge aragia rwake governor akaria rwake senator akaria rwake nuyo ungigeikaria andu agikorwo nginya gutire county ona imwe ngiuga kuma hari iguru nginya ni turaiguana tugithome nayo ri kai twakireirwo ni ciao riu kihumo ri ika undu umwe ciguthua ndongoria no gaikinyagira nyeki ciguthua ndongoria itikinyagira ki no tutikumereci ndugatohera mawe rwanyito wewe muthure waga gukira riu witane mucemanio we gavana wa Kiambu wa Murang'a wa Nyeri wenyihie na ndugete mucemanio ita kabogwete mucemanio ita bishop wako gwete ki andu hari andu okorwo ni athuri a kiama na rejia mburi cia kiama ni metane mutongoria wothe wathurirwo no tekete atia gutiagite leadership ingitongoria andu
aya mangituka ni mathugwa ndongoria ri andu a Gikuyu ruriri na andu atongoria kwina athuri ni metane ki mucemanio nwanyita. That is number 1. Number 2, atongoria ni magirirwo ni kumenya ati Jubilee ni gutunya yatunyire andu aria mendagwo ni andu ite ona aria ingi moikaine ni kugura magurire ite yatuire kijijio na makigura mbeca itari irabu ndungiahitukirio tagurite gite giaki kia Jubilee nwanyita maina wathia nomination na mundu wetagwo returning officer ndagikunengera nyamu wetagwo certificate yaku tondu mubango ni mubange kuringira aria mariendwo na andu acio mariendwo ri ni matuite mena gitwiku kiao mekite atia marutite na ni marendekana ni kitambe gutira meri orohanini maina system adwaya tondu adwaya system nega coki ugakora kundu gwetagwo county ta ya Nairobi mukalazimishwo ati guguthira no ibande kinya mundu tare woya kura arute thiina kibande yako niru kana tulu gutari ngiroria tugutongerio no na system ungehikia mutumia ukimenyaga ndangiciara ri ura expect kuruta mwana ku no to ukigurire togu ungithura atongoria bategutongoria ri ureciria mugutongorio ndu mukinyite handu mundu agurite mutumia akamenyaga ndangikate na nikio rona uwe na thina uguo tondu amwe mamuthiururukiirie ni atumia matangikate matangiciara kwanja uhoro wa gukorwo bururi wothe wa Kenya ni gucira urekate uracira na inyu mutiracira mwehetwo kura. Something is right. I'm telling you. Tanyitira mweshimiwa tondu igatiriri ni kugurwo utongoria ni kugurwo waguriwo. Of course. Na riu ri mugikuyu akwihoka mutongoria uyu atia na ni kugurwo wagurirwo ndagukiendia ruriri. Riu ri ngithi gutiretio thurano kurikitie kuhotanwo na kurikitie kuiywo. Bueno, bagede kwa tondu ari mundu arikia kuiyirwo ithurano ri agacoka akoiga ni kugena ki ithurano nigetha ayirwo ite ciake cia Jubilee. Riu ri meho no magurirwo ciana wanyita aya ni tukugurira tondu no muhaka hakorwo na ikinya ria gukinyukia. There must be a foundation ya kururiri gwikate na meko cleansing. That is what I'm saying. Na ibuyo citwarwo kuria Uhuru Park ciguthithio kinya ngomendo ya kire Central Province ikate ngomate governor ndangionana na MP ngomate governor ndangionana na senator ngomate ndangionekana riu utongoria ucio ri ukamukinyia wanyita. We are saying there is alternative leadership. There is alternative leadership. Na adu kaundo oiga gavana icokethi icokethi gwitwo tukai tondu ni wenda icote kunyitana na andu angi ndenda tunyitirire oro hanini mweshimiwa Rebo ndaigwa andu magikaya matirete mugate uyu nuthu matirete maciaro maya mwaka andu maroiga no gukorwo kwao ni marakwandikira uguo wanjira ndonete mugate kanda ni ndionete haya uguo ni kuga ati nginya aya 61% mweshimiwa nari uhoro wao matikeneraire matunda motongoria kwa ihinda ria mwaka umwe na no akirwo kurera mathanda na mena atiriri taguteithie abotige tungihingura mukawa nawe ri ndute milioni 6 ri nawe nyari wahota kunjira ndiri mukawa cio ngari irio nyingi gukira wahota kunjira ndiri gayaga gukugukira niki gitumaga Mugikuyu etigire kuga atiriri I am entitled to 61% of the government. Thank you. Niki gutuma Mugikuyu umuthi niki gutuma mutongoria wothe MCA governor MP women representative oyi atiriri we demand 61%. Twagethia uthurana ni undu wake no wega na kwina aya ko demand tondu riu ndaigua ta kuri magurirwo ri kuri na ko demand kana wake munene ni na nguga atiriri undu muhuthu atiriri nguga atiriri undu muhuthu oria abothikiriria ndoka kuria mugate ucio abothikiriria BMG ndeuga atiriri ona no watwira ni no nyende oguo kuratuika na ona no watwira oguo aya meku aria athuri ta koni ta governor ri kwina ange ta cio ma tungiuga kura stiganire ona uria gwathire acio ri
manyitane na aya Niguo Rift Valley mareka maranyitana magũire na manyitana ri gukorwo na caucus njega icirio ndu mutwo maracira mena focus imwe uko ni mundu ta Kiambu uko ni ta Kabogo uko ni kuria Murang'a uria mahanaga uko ni ta kuria gwitu andu manyitane niguo manjie kuga atiri tondu riu oni yo meja na matigache macemanio riu aria to matigakeiguana thikiriria riu governors aya ri aria mekuo ri acio makorwo wira oni mareka atia no makorwo mena blessings cia aria mekuo niguo makorwo maratwara kuguru kumwe na hatige ruirano tondu uria tuga ta riu no igua mundu arenda gutuike no oraria uyu ngiatua kwaria wewe u no na togire makena interest ya 2022 guguthi atia na gwete ugatiriri no mwaka icio tombe tuige kando tondu andu aya ngina guku iguru ri macira agiki ugu ni Rift Valley wahutio mwe wonaga othe mobururuka gweka atia gukomburuka okorwo nginya ruko ni CS wahutio ukaigua the ni mathuka ciongo guku gwitu thina uria twina guo munene muno ni ati ithuothe ni turenda kuonania turi anene no cio niguo thina uria urari agikuyu banene nyongerere just a rider njuge atiriri it is very true we have a serious weakness tondu tariu ri ukuona tariu twambiririe maundu metagwo political camps ati ni ndirenda gukorwo ndi team rider riu ni ndironire andu ni message bari gucenjia shift ne mambiririe gucenjia rote na mwe kwena takataka ukagira takataka aria angi nao ri marenda kurugama mwana ucio ungi witagwo wa Ruto misimamo to meambiririe thaici thiri kuru turathi urere tungigitwara naku aiko tugicemania turacemania wewe wa Raila na ninde wa Ruto no nginya tugicemania ta rurire ngetha tucire kimwe ona mugete nire ko tukunyita ba na taboti itarere kuthitwo na njugumeo taboti tatiga hanini rekarekio oiga tutirete mugate na mheshimiwa kego horo tuturaya kule mugate atiriri kihumo twaria mugate atia na North Eastern ni andu 200,000 twaria mugate atia na Murang'a ena andu makiria ma 600,000 twaria mugate atia ati kuria mundu ni araheo ciringi 100 uria utonaga ciringi 100 ni uramenya North Eastern makeo 14 billion andu magana maya na izu andu ngiri hakuhi 1 million tukaheo billion 6. Do you know what that means? Kiambu ri ni andu riu turaria na woguo population ya Kiambu right now na kinya votare mari milioni 1 maraheo 9 billion nwanyita North Eastern makaheo 14. What logic and common sense is that? Wahota gutwira atia andu aria nini makaheo 14 billion na andu a Kiambu makaheo 9 billion ucio ti mugate nuthu ta njira ni slice cigana weri njira ni slice cigana tuigate ona ngiongerera PMG ri go to the current appointment wewe twathi gwikira DPP mwarabu muzimari twathi gwikira mundu ati urahota wira anti corruption utukuiga na wira na wira atia ndaguria ndiriri yani nyui mukora mwethata theri gutiri andu makoragwo kipopo mangiruta wira gwatukire mundu kwa gutire mundu mutheri ine tendo ate ndikwenda kugeta DPE ate gutire mu Kristiano mutheru ta muitheramu nikekerathie na mbere what are you going ugucoka twire horo wa mugateni thuate no coke othondeke abotiga mutongira buri yaugiri ati wira witu no kumba thirikari tukabora Raila arokire arahe goite cigana tukoimira ta thuraku maina ke undu ucio ti mwega na buri ya tukomba thirikari tuomba thirikari igathago na minority majority yao ni wira uriku majority no thairie wimira itwe hana thuraku mucoka mukahenia andu haha andu anyu aria mamuta mamera mumira ta thuraku thura mugitaga mayangai mucoka mukamanyarira mukahura kontira cia biashara mopatha mugacihura Nairobi ri ni mukari kumarendia Nairobi nyamwe makombithitio maruni ni Equity Bank magaka kiosk ciothe irathario ni irathario ameku mheshimiwa nini gudiroria ati wagetunire twa kuri tondu kanju ni ndikire na gwakwa uri ungienda gwake uguthi gwathana kwene aiko ne gavana mwena mwathurire gavana uyu na gavana uyu ni hypocrite amukwire ruhiu rwa njora mugwikwa atia na ninaga mugikuyu every day twiroreire
no ngorora Machakos kutharitio cioski na mugakira thika ni gutharagia cioski na mokwaria na kanua niki kiratuma guku guthario cioski rege mweshima mwako cio abana tutitwarithitio wega ucio niguo horo wa ma na gutiri mundu ungitwirira 2022 njega gukira uru uria twinaguo riu tuwikate 2019 ni turaingira haiwezekani riu maundu matwira mo na kehumo ke ngwire maundu matwira mo ona tiga ne thoni ni ndingiuga ati ya rutogire guthire tugicira maundu mangi tondu riri tutakenoketio ni gwathana yes koguo ri ni no njugi atiriri tiga ni kuria tunaga ritho na tukoiga atiriri kuria andu mwaraneirie nao makemuringia rwe mukiringa una tutugire ko tukienda candidate wako kama katika president munakiuga mutione na 60% vote mwena candidate na ni gari atiriri na ni uretigira atiriri thikiriria wa uguo therete ri na uria wehumbite ri wetigira kwa approach boiretu kiguo yake ure atere ni ndeuga atere kwa shibwa atere abathikiriria waru naguo ndi uriku ni ndi kundiroria atiriri no uga 2022 gutingima mundu guku no mutwambere ni atiriri koguo ri nikuga thikiriria kura iria nyingi ri twina uthaici atiriri ciana ikiriria ri twinao ningi what is our interest now who is going to take care of our interest na Uhuru Muigai wa Kenyatta ri did you take care of our interest you have got 4 years to go take care of our interest ona tifo riu ni twanungira tondu riu twinawe uguo twirorendete haha ri ndingĩigua atĩ ũrathire kwĩ mũirĩtu ũrĩa mwarĩ ndũgũ wĩ mwanake atĩ nĩwe ũragũrĩra ngari na nyũmba ũndigĩte haha ũrĩa ũkoheaga irio ndini ngũgũtigĩra ciana thegio atiriri turenda kuga handshake ndiciarite ni taru thino wothe ai ni handshake ri no njuge ni njega no thino wothe umite handshake acha thikiriria acha ni hakwa handshake ni njega tondu riu ri agakuya guku mara ina irohi mara turamaikagirio mahiga na biashara citirarutikaga tutiranegena ni undu wa hamone thikiriria no na ndikuga atiriri handshake ino nao ni ingiritio siasa hithe tuothe tithini thikiriria ni hakwa ingiuga ingiritio siasa tondu kwi andu maugite atiriri ati twaingira mwaka uyu ri tuguthie tuthiete u no magakorwo matirehoka makanjia gukona wasiwasi ati mundu uyu ri ati anga mundu ni arokire ahota guka gutharia ki gitama giki ni ngauga atiri ni tuthie guthoma kure no weri awe mafukure ungithoma na mariku aikorwo kiria kirungitwo ndwari patent person na ndwe niki kiarugirwo ri ugweterera kina ndwe niki kigaciarwo akire rure bata ni uri koci wa guthina ndwa niki no thikiriria ni ndauga atiriri ni hakwa aca ngorobo oigando ni marehuga ungira kwihuga niki thikiriria aikorwo thikiriria aikorwo ndundo wa koguo nyumba ndahenda mahiga maraiki agikorwo ni watonyo ndundo na ndwe ndundo maciaro mangi ni mariku oikire tutoi niki turutire andu wira utigene na kwanjia gwiciria horo wa 2022 ambe rutire andu wira andu acio ritio makauga ni votazi makauga ndiye ka twarenda haha votazi nio makauga mundu rutagira mwega na wako agenda thicini wira uriku wako vota agenda aya mathirie na gutangata aya mathirie gutangata aya mathirie na gutangata ndakwirire atiriri makoragwo matumitwo kanua number 1 mathagwo ni kiama number 2 mathagwo ni ndware number 3 mathagwo ni state house they have never had independent mind bunge ni marathwo ni kiama ugacoreterwo ni ukuingatwo ngithe tutirari nawe haho ndo matora me matamu ngithe tutiari nawe uyu akiingatwo kiama kia ngirigaca ini ecamani ito ni athirwo ni kiama acoka ndware nake ni amwatha macoka metwo state house mukahitukio ugatuika mutetiri koguo ni ngauga atiriri na riri ndiroiga atiriri ni ngwenda kuona 50% mugateni thu ni ngwenda kuona kandara wanyita udangiwo no riure ona mugate nuthu nigetha ukembie mthiri riria kandara imo kehoto gia guthi gwitahira gutonya thani itahiri ite cia mbere kuorotwo ang'ania kario mathuritwo kario magetheka magukira tabotige njuri atiriri thaici inegene riria rikuo kwa ihinda riri ria muthuri ugwetwo Muratheri niria 2022 kana niria kureherwo ino 61% mwesimiwa hindi ya 61% gutirario muno no horo 2022 ahutio inegene reke ngikwire ya gone yuge Muratheri siasa reke ngwire inegene ria Muratheri ria tuthuka o ria toigire kironda gitakahona that is number 1 number 2
riarehe fadiri ya njuru muno ya handshake nwanyita the worst part of handshake na handshake ndire yakorwo njuru ndire yakorwo njega bana tondu yari ya gukenia Raila na ngoma ndithijagirwo nwanyita uhoro wa mani ati ni twa nyiko ndamenyete Raila ni agoka ndingiathuranire ingiaiguire ati ndathire guthurana ni undu wa reke ngwire ningi ikwenda wa kuhurwo mahiganie riu kuona BMG ndathurire Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto ingiamenyire Raila ni agoka thirikari-ini ndingiathuranire tondu Raila no watwara Uhuru Hague Raila ucio tutagigitwara tuikagia mahiga tugithandekerwo barari riu we ni wautire ugire horo wakwa kwaga kwenderio hinya guoya mwendeirio ni hinya ni mundu agithia kihita haha mukiona anga mundu ni ekoya thirikari Uhuru Park mugicoka mugithie na mumunyite mumuhingire ri mucoke mutware Kibaki ekire oguo hindi ya micuki ndirakwira micuki na karangi riu ndakwira horo micuki na karangi wacinwo Rift Valley ri mundu kwirwo micuki na karangi magithie magikora Kibaki makimwira atiriri ndege ni ciumbuka ku iguru wacina nyumba akarathwo yahule kwanyita ugika oguo akirega gugikua andu magana maingĩ oigire matoro marori meherio ati meherio kumare marori matoro na Ikuru na makirwo tukuratha andu igana rimwe tu ngoma ngwirio horo wa ngoma iturikaga ni guthinjirwo mundu ucio gutire hindi agatiga gwitia giti na bara na mutongoria wa bũrũri the truth is gutire andu marerio ra 2022 Uhuru ni ndironire Uhuru ndire wa mwiroreire pio na ndironire pain ya Uhuru. Let me tell you, I believe in him ati uguo ti gwiciragia ona kere he has been unable to manage the handshake. What am I trying to tell you? The expectation, he did not expect that. No gukiri kwega kwega atia ora hede mogia muti kwenda Ruto ni ariye mogate nuthu ni kwega atia na ha mwina agreement gentleman etagwo smoke ona ngai ni akoragwo kuo na ngai e muoyo andu maiguanira ndu ni maiguanire ndikirena smoke ya naku akuona kuria ndogo iguthie tukinya hau smoke ekuo no ri orakienda kumiona ri ni amiona na ni ukuigua bara no kanjuri gutikugia bara tondu ru ndu tukuria riu kuma rucio ni kurugia mwaka tuhoe ngai tukinyirie ndumiriri ya mwaka mweru na ungienda uteti ukorwo ugithie na njire hana atia mwaka tugite ndagike mwetu ni no njire no nyambe jokerie o mukenya wothe ngatho na njuge thiku icio cia tigara uria tukugite andu ni mageretio Dithemba no tutinaigua mathira maingi mamenye rucio no gucenjie andu mangikinyua muno na matware ngari uru ko no njuge metere oguo tukoretwo andu memenyere na thigari uguo cikoretwo ci vigilant naguo mwaka uyu ungi uguka tutigetikire kwenderio guoya oguo mundu ugwitwo BMG arauga ithue ni tuguikara twitikitie ati handshake ni njega na ina maundu mega membere itu na njoke njuge o andu akuria gwitu Rift Valley na muno mwena witu wa Naivasha na Nakuru tuge wega muno ati tutigwitikira governor ni mundu tuhete gitio gi muno na tutigwitikira uguo marauga tondu twina kihoto gitu cia andu a Naivasha ni wega muno just second ikomitu ndacokeria andu othe megututhikiriirie na thengio ni undu wa mwaka tukurugia na ni twamenya uria tugutwarithia mwaka wa uguka na ni ndoiga kindu kimwe andu a Murang'a andu a Kandara mutumia wetagwo Sarah Masaki minister wa RAD ni arathukia county government ya Murang'a na county assembly mugunda ni uratuma thirikari ya Murang'a etunyo nemenyero ndurumiriri yakwa neyo tu ati andu aitu mwatu akwaria akoe murata wa Uhuru na mwana ikarathi nake na ni agwetaga mugaikarathi ndukanarute ndeto iria muiga thank you ni reke ngure no nyendeire a Kenya othe handu maruma ndimendere marugie mwaka rucio tuko wega na ndimendere mwaka mweru wa umithio thank you nani gutiri undu ngongera tondu wa mahinda ngai amurathime thank you